ona ndawa iria waheo. Nĩ mwena wa Thika kũrĩa tũracemania na Eunice Wambui, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 67, arĩ haraihu wahota gwĩciria ndarĩ na handũ haramũtura na arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mũtũrĩre wake ũkoretwo ũrĩ mũritũ kuona akoretwo agĩturwo nĩ mũtwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte akorwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Thaa 10 cia ũtukũ ndakomire ndaokĩrire na ndokĩra nĩrĩo ndaiguire kĩongo aha kĩagamba o rĩmwe ka ruo rũu rũgĩũka na gũkũ thĩinĩ. Rĩrĩa rwokire rũkĩ-affect mĩkiha ĩno. Wambui akiuga o hĩndĩ ya thiĩ thibitarĩ, arigitani makoretwo makĩmũrigita maũndũ ngũrani kuona ruo rũkoretwo rũgĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩra. Ndathiĩ thibitarĩ ngĩrwo nĩ BP. Rĩrĩa ndathire nderwo nĩ BP, ngĩheo ndawa cia gũcontrol BP. BP ĩyo ya control ngĩheo ndawa ngĩinũka. Ndainũka ona ndanyua ndawa iria ndahetwo, ngĩigua mũtwe ũtirakira. Thengia ya ũguo ndwari yake ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩra na agĩcoka thibitarĩ kũrĩa ahũrirwo mbica rĩngĩ na thutha wa maumĩrĩra akĩrwo arĩ na ũimbo meciria-inĩ make. Ngĩrwo tombo mwena ũyũ wa right nĩguo mũimbu. Nderwo nĩguo mũimbu, ngĩcoka ngĩrwo nayo mĩkiha ya mwena ũyũ wa left nayo nĩ mĩimbu nĩ ũndũ wa kũhũra pressure na hinya ĩgakomera tombo. Kũringana na ndagĩtarĩ John Bore ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mĩrimũ ya meciria thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, thĩna wa meciria kũgĩa ũimbo umanaga na maũndũ ngũrani. If patients or clients have been exposed over a long time for things like vinyl chloride, also they can develop brain tumors. And we have those which are genetic in origin. Ũndũ ũrĩa rĩu ũbataranagia gũtangĩkĩrwo na ihenya kuona ũrigiti wayo no ũthĩnjirwo mũtwe nĩgetha ũimbo ũcio ũrutwo. The first time surgery whereby you get much of the tissue, if possible you remove all the tumor, or depending on where the lesion is, you can remove as much as possible without making the patient worse than they are. Ikinya rĩrĩa Wambui yoete kuona maumĩrĩra ma mbica maugire rabatarania gũthĩnjwo na hinya ta ũrĩa kũhotekana, ũndũ ũrĩa nĩ mũrigo kũrĩ andũ a nyũmba yake kuona kwa ihinda rĩrĩa akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ nĩrĩ matigĩte na ũkunderu wake mũhuko. Ona nderwo ndĩna thĩna ũcio wa tumor, ndamerire njũĩ Ngai ndarĩ mũrimũ atangĩka atĩa atangĩhonia. Ũtikoretwo wĩ mũrigo mũhũthũ, both financially and emotionally. Tunaona rĩu thabarĩ icio mũroma wĩra mũgatiga mawĩra marũtha. Wambui arĩ na mwĩhoko nĩ egũkorwo akĩrigitwo kuona atĩ ũimbo ũcio no ũrutwo angĩkorwo nĩ ekũhota kuona mbeca icio cia kũrigitwo. Ihoya ritũ kũrĩ andũ a wendi mwega nĩ matũteithĩrĩrie eka operation ĩyo because nĩ tuonete mandagĩtarĩ aingĩ a mũtwe mahutio nĩ ũndũ ũcio na nĩketha mone thĩna ũrĩa ndĩ naguo mandeithĩrĩrie na nĩketha hote kũthondeka hone. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Wambui no wĩke ũguo kũhĩtũkĩra paybill number 44420 kana account number Cooperative Bank 1193288 Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ growth ya mũtwe maũndũ mũtũrĩre-inĩ wake mahanaga ta marũgama, na ũyũ nĩguo mũtũrĩre Eunice Wambui akoretwo agĩikara, no arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ egũkorwo akĩrigitwo na mũtũrĩre wake ũcokete hau kabere. Handũ-inĩ ha Kameme TV riri na ũgima wa mwĩrĩ, Jesagwo Wainaina wa Kĩarie.